Wandira ko no mundu ungi nyumba yo amuthemba icio cia muthemba ucio acio naga mambata. Iko cia kiirwo. Iko cia kagoku. Niko acionete. Turumuranga yothe no umicarie. Riu kire itoi ri riria Njuki ariko hikire. Riria ariko hikire. Nagagia mahuti. Riria ariko hiki nigo ndarigwo kiara giki ni gikaharuka mbete. Nikaharuke. Takia iguru uguo. Uguo. Ni gikaharuka mbete. Mbete kwa kuharuka niki. Ndigia kuharuka. Kiara. Kwa kuharuka niki. Ndirwa gutunguha. No wenda gwika hiki Njuki. Guti mundu ngithura. Tondu ucio ni undu wa nduire. Aya. Ni undu wa ki? Wa nduire. Ndio njiraga uite kwa kaitha wao. Ni ndukena ugitwo itha wa ng'ania. Ni. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi ni njitongo wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo ni mwako wakwa ni thitina mbokoro kigacira thiini mundu marokoretwo gika ni mwako wakwa ni ati maundu maku mothe ni mathitina mbokoro magikinyanira gakunyita ugeni thiini wa tabarire tukuhaririirie tukurehagira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira no tuthia na mbere ko twikuonia mekeria ikuo ingiguteithiri nigetho thina mbokoro kigacira umuthi ni nguharirie tabara ya mwanya iri urakorwo kimiamukira imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a kundu gwitagwo gaturiga gucera na twako tugicenjirie Njuki muturire tuka kumenya kuma hindi twatigana maundu make makoretwo mahana atia maica make manathia atia na hihi nginya hau akinyite ri maundu make mekurora nako gakunyita ugeni thini wa tabarito ya muthenya umuthi karibu sana. Ndakugeithia mwirori witu turenda kumenyithia twina Njuki na twina CEO wa Promito Njuki na maundu make no magithietie oro wega mbere ya Njuki atugeithietie Jimmy Ndombe atugeithia riwe ndamugeithia eroreri a Ngugi wa Karanja tabarire no show asanteni sana guko kwa Promito muthi twi guku mwena wa Murang'a gaturi na karibuni sana guku ria tutari kuria maabici ni tukagucerana guku na ria twoka guku uguo ni tugeithagia man Njuki tugakimenya uria ikarite na uria aratindika na kana mucie no akimenyereire na uria aragitindika ngoro uguo tondu hake atikire hanene oro uguo so karibuni sana. Thank you man Njuki ndugeithie rira maratwirorera ni andi mugeithie muno Promito wira wao abo tugeithie utanatwecia Promito abo omukire ngeithi ona omukire ngeithi uri hau mundu witoka hari lewe ni andi muheire Promito wira wao ni uriku abo tige wao nuko akamakaga aya maka manyumba o nyumba yose ungienda na Promito ni mateithagia andu muno makiria otura kungihotegeka tondu mbeca icio mera mundu arute mbeca kurigana na makuiguithaniria agwakira nyumba handu utura uitite mahiga mauragwo ni mbura hau na kumererwo ni nyeki akahota gukuruta undu-ini ucio agwakira nyumba njega atira nyumba ino no mbeca iria mukuiguithaniria no hata gukomborithia nyumba iyo wakirwo tumahia ta ndege cia haro ogo nyumba yaku thutha wa mieri tete kanena kana itano nyumba yaku ni thiru oguo ageko gwakire kundu kuri na andu aingi ta Nairobi nyumba iyo nayo no rikomborithagia ukatukanira mbeca iria wonaga ukamarihaga maugaga uu ukuruta gicunje kimwe gia ithatu hari nyumba yaku nyumba magugwakira gicunje kimwe gia ithatu niyo 30% nitakuga ati nyumba yako ni ya milioni ikuria milioni ithatu nyumba iyo ukuruta ciringi milioni imwe wakirwo nyumba iyo handu tura uitite mahiga matura maragirwo ni nyeki hau nyumba iyo iratenge moya nyumba iyo mamitengeta ndeka iria cia haro cia Nanyuki nyumba iyo ikathira undu gutie brother basi daji nyumba iyo ikathira wira nginyagia ndi kuri Promito iyo gutwireirwo ona nyumba ino yagi kuhura njeki tondu ndikuhana uraheana nyumba yarikia guthira mbeca iria urerehaga ona niri guteithagiria nyumba iyo handu ite mahiga mature mamereirwo ni nyeki hau ona hingo ya muico ya mahiga macio maku no umaite ugacoka kumendia uru Njuki ona botigere Njuki uru ria batie twike brand ambassador wa Promito we ne kuheira ni Promito matura mamereirwo ni nyeki hau
Ng'ombe yaku nĩ ĩgatuĩka kũhũra njeki atĩ mwana ũyũ waruta mbeca na mwana ũkaruta mbeca. Mwana ũyũ waku ũkaruta mbeca. Ng'ombe ĩgakũiga wega mũno. Ng'ombe ĩyo yaku tikũhota gũkĩheana. Nĩyo mateng'ata ndege cia haro, ũguo nyũmba yaku thutha wa mĩeri 3 nĩ mamĩrĩkĩtie. Rĩu rĩ, thank you. Ũcio wetagwo Mr. Njuki tũkire kũmũcerera na tondũ nĩ ũkĩmenyete ũrĩa kĩndũ nĩ promito rĩu atindaga rĩu aikaraga agĩtũheaga igakĩgwetaga promito na tũgacokia ngatho. Jimmy nĩ akiuga mũndũ waku nĩ abatara wĩra. Ũyũ nĩ agũtuĩka brand ambassador. Ndaigua wĩ ũhoro araina. Rĩu nĩ ũrĩa ngũgweta mũndũ nĩ anyitĩte promito nĩ gũteithia gũteithia waruta gĩcunjĩ kĩmwe gĩa 3 harĩ nyũmba. Wakwa nyũmba nĩ ya milioni 3 ũkamahe milioni 1. Ũrekire mathabu atĩ ũramenya nĩ milioni 1. Akiuga gĩcunjĩ kĩmwe gĩa 3 harĩ nyũmba mbeca iria kũrĩa nyũmba yakwa angĩkorwo kũrĩa milioni 3 ũkũruta milioni 1. Ĩmwe icio ingĩ mwĩra nĩ ũrĩrĩhaga na nĩ ũkĩrĩha tondũ rĩrĩ nyũmba ĩrĩa wakĩrwo akorwo wakĩrwo Nairobi kana wakĩrwo kũrĩa gwakĩrwo tigũkombithia ũrĩkombithagia. Ũguo gũkomborithia kũu gĩcunjĩ kĩrĩa kĩmwe nĩ kĩa gũkomborithia nyũmba yaku na ici ũkuona. Ũguo nyũmba nĩ ya kũhũra njeki mũndũ kũhũra njeki na mbeca icio maiguithanĩria nuthu icio ngĩrutaga ũngĩtũra ũitaga maiga hau ndũgaka nyũmba ĩyo. Okay, thank you. Rĩu nĩ ũguo nĩ twanyita rĩu already ũcio ũbatiĩ ũkorwo wĩra. Rĩu nĩ maũndũ maku mahana atĩa kuma rĩrigana na itigana? Maũndũ makwa mahana rĩu njĩragwo atĩ nyũmba ĩrĩa njakĩirwo nĩ ndĩ mbeca ndutĩte nĩ kũrĩte mandeithĩrĩirie na ngĩkĩona o wega. Rĩu ndagagĩrĩra rutage ciringi 3. Ciringi icio 3 ona ũngĩtũra rutaga ndũngĩaka nyũmba ta ĩyo. Nĩngũkũhũrĩra thimũ. Ũguo promito tagũteithia mateithagia andũ. Ũngĩrora kĩmathabu mũndũ mathabu oega kiurĩta no wone gũteithia mateithagĩrĩria andũ. Waruta kĩrũ kĩnini. Rĩu we mbeca nĩ ũrĩhaga promito mbeca ora nini. Niĩ ũtikĩrĩ rutaga tondũ nĩ gũkorwo ndakĩirwo burĩ. Wakĩirwo burĩ nĩkĩ? Ũguo no mũndũ ũcio mũnene wa promito wanjiguĩrĩire tha. Na ngĩkĩo nĩ wega. Ngai mũiga matukũ maingĩ. Nyũmba korwo nĩ mbeca nderagwo ndute ndirutaga 3,000 mweri. Mĩaka ta igana? Narutĩte mĩaka 10. Na nĩ kũgeria mũno. Rĩu gakĩona ũcio nĩ mũndũ ũndeithĩrĩirie mũno. Rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ nyũmba ĩyo cenjetie mũtũrĩre waku na njĩra ĩrĩkũ na no ngũragia kĩũria maita maingĩ? Nĩ igĩte tondũ ta rĩu rĩu andũ aingĩ gaithari yothe nĩ maku kũmaka tũmatirĩ maigua nyũmba ya nako ya mahiga mũndũ agakĩrwo ya mahiga matirĩ mona nyũmba iria ciakagwo nĩ nyũmba ya mabati mĩena wakĩigua hingo wambia ũthiĩ kũrĩ kanitha wĩke harambe ni kũu nĩgetha wĩyarie ni toguo mũndũ ũyũ uma haha ũguo nĩngo ndamũria kana athiĩte kũrĩ kanitha nĩgetha kanitha nĩ gwĩta mũndũ mũhecimu wa kũu nĩte mũkanjũra amwĩra haha he mũndũ ũrĩ ho ũrarĩra mũno na ithuĩ tũkora mũndũ ũcio mwĩtwo nĩ rũĩ wa nyũmba kwĩiguaga heho rĩu ũguo nĩ gũgĩtuĩka na akĩrwo nyũmba na mũndũ promito mangĩmĩta matigagũikia kĩndũ na maikie kĩndũ. Okay, rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ rĩu kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩratũ kĩrĩa kĩratuĩka gĩathire atĩa? Kĩratũ gĩtina thĩna nyuma mũgũnda gĩgĩcokia thamuni-inĩ ĩkĩhirihorwo gĩkũhata gĩkĩma nduka kĩratũ na ikĩro nĩ kĩninĩte mweri ũmwe? Aca ti ũhoro wa mweri ngũria kĩngĩikĩrio thamuni thamuni no wĩra ũrĩkũ thamuni wakuta gĩko kũrihũrio na gakonia ka naironi gĩkũhata gĩkĩma nduka. Rĩu rĩ tũraigĩte atĩrĩrĩ waigĩte wakĩrwo nyũmba nĩ ũkũgĩa na mũciĩ maũndũ mau ũkinyĩtie kũ? Rĩu ona matirakĩnyenda mũno rũra ndiakĩrwo ũrĩa ngũhikia nũ rĩu rĩ ingĩ marona tarĩ rĩrĩ gwakwa maronire tarĩ mũgũnda wa gongi matarĩ makĩona maũndũ ta macio mamagegete mũno marathi makandora marĩ othe. Ũgĩthiĩ na barabara andũ marakwĩra atĩa? Ndameria matikarore atĩ nĩ ndumĩirwo thuti ya kĩrĩa thuti ya thuti thuti nĩ nyũmba ndĩrakĩirwo ũguo ngĩndora atĩ ndĩna thuti ya thahabu tondũ ndĩmĩtaga thuti ya thahabu. Rĩu rĩ gatagatĩ ka acio marakwenda rĩ nĩ ũcagũrĩte mũirĩtu mũngĩra kũikia? Ndĩrarigwo nĩ ũrĩkũ
Kiheta mono. Kale ta igana. Nama yure bathi. Bathi ngima. Bathi ngima ne ko ingiha. Marenda muhikie. Ndigeto ni uriku. Riu kuhikia uriu. Ndari ko ndinge hikia no tondu riri. Ni kwambia gwika interview. Interview de magerithia takana ni kwa mali kera line. Ngithie kiroga ni uriku. Riu niki ukarora tikorora maundu mundu mutaikanite yake rugo muthamba wake ni uriku riu kou ari ukaga ikara wiki imwe gwaku agacoka agathie makete muingi muno bathi ngima muthuri ambia guikara wega thi ni thahabu ruga ni thahabu ya kirorirwo goko ni promito thahabu imetaga thahabu nimetaga nyumba thahabu haya kuma wathi ego andu aingi ai mundu ya kunjira atiriri ndaigua ni wekira thuti ya thahabu kimera ti thuti ya thahabu andu kunyana thuti ya thahabu atone kibenuka menuka ni nyumba ndirakiri promito ni eretwo thahabu haya ni turega kuona kuma wathie gwa promito ri na ni wathire wabici ciao ni maundu mariku wonire nyumba yo ona ume murango-ini uria mundu gucoka haria uma ni nyumba nene tondu na ngia ina ngoroba igiri na ngoroba ya gukinya haria ukwendaga ikahana ta ithibiringi nayo ngoroba ni kirini ni kirini elevator we na ithe mutiandwarite kuo no tutiakionia marumu macio ithuĩ no kũmatwara ndakĩrũgamire kũu ngakĩigua hau haha na ngamenya hau hamwe marumu ngĩona atĩrĩrĩ nyamũ nĩ nyamũ nene ona igua ĩgĩtwo obici ti obici ĩrĩa ate andũ erĩ nĩ nyamũ nene nĩ ndendaga ũrie Njuki atĩrĩrĩ bwana Ngugi ũhoro ũyũ wĩ bũrũri-inĩ ũratuĩka atĩ arũme nĩ marahikia arũme arĩa angĩ meciria make kana muonere wake angĩona atĩa hiwe no iguĩte ũhoro ũcio ũcio ndũ mũndũ ta ũcio nagĩrĩire gũitwo tondu wagĩrĩire kĩga kĩrĩa ũnengeretwo ũtũmĩre arĩkĩo no ti ũndũ ũcio ũngĩ wĩtagwo marama nĩ wagĩrĩire gũitwo mũndũ wa mũthemba ũcio atĩ ũhikagie mũndũ rũme ũrĩa ũngĩ ũcio wagĩrĩire gũitwo mwanyita mũtikone ta ndĩaria ũrĩa kũrĩ ũrĩa kĩrĩa gĩkwĩgiĩ nĩtokĩria tĩri mũndũ akĩrĩa tĩri ũkĩona mũndũ ũcio gũkũ agũrũkĩte tĩri ndũrĩagwo ona mũndũ ũcio nĩtakũgũrũka. And that's the deep thinking. Nĩko tũthiĩ mabũri ma mũrĩmo tũthiĩ tũgacagũra ũndũ ũrĩa mwega tũkarehe ũrĩa mũru tũkaũte ĩni ũngĩtara nake atĩa arĩa me maũndũ-inĩ ta mau mareka maũndũ ta mau maũndũ ta macio agĩrĩirwo gũitwo mũndũ ta ũcio ona hatirĩ mataro ona Ngai ko nĩ acoke ho aria ũrĩa aragia mũndũ ũcio agĩrĩire gũthiĩ kamba-inĩ nĩ kũrĩa ndaria ũrĩa kũrĩ wa kũmena amene ndwenda kwendwo ũkĩnyenda nĩ ndĩakĩrĩ ũrĩa kũrĩ ndĩakĩirwo nyũmba ona mũndũ ũcio nĩ ecagwo mũndũ ũthimagĩrwo mbeca na kiro ndindaigua nginya mũndũ ũcio thimagĩrwo na mbeca na kiro ona akĩra mũndũ nyũmba ya mahiga macio magegania thĩinĩ wa thĩ we nĩ uiguĩte nginya kwĩna airĩtu marakoma na airĩtu arĩa angĩ mũirĩtu gũgĩkoma na ũrĩa ũngĩ atakĩrĩ na indo iria citũ cia arũme irio cia arũme akĩrĩ nacio tawĩkorirwo nĩ kĩrĩa tena indo cia arũme ndarĩ mũndũ merĩ na indo iria ombĩtwo nacio nĩ Ngai nĩgetha manyitane na ũrĩa na ũndũ ũcio ũkaga gatagatĩ-inĩ ka mwĩrĩ wa mũndũrũme nĩguo ũtũmaga mũndũ wa nja matũranie ũguo ũcio nĩ muoyo na nĩwonaga nĩ bibi nĩ muoyo tondũ rĩrĩ nĩtũkũratũma mũgĩe bamĩrĩ mũkagĩa ciana ici ikamwĩtaga baba mami ũcio nĩ muoyo ũkoragwo ũrĩ hau gatagatĩ-inĩ ka mwĩrĩ maroiga atĩ no mũndũ wa nja ndikĩũĩ atĩ akĩũmbĩtwo nĩ Ngai tondũ akĩhana ta mũndũrũme mũndũ wa nja ndagetha kũhikia ũrĩa ũngĩ ũkĩhikia ũrĩa ũngĩ atakĩrĩ na indo cia mũndũrũme ta nĩ mũkarora inyuĩ mũrĩ andũ a nja mũnjĩre kana kwĩ mũndũ na indo ta icio na mũtikamene na mũtigathũre nĩ njaragia wasi ũtekũhithĩrĩra ndakĩhitha kĩ marauga kũrĩa TV-inĩ
maroiga atiriri ate makahikania mahikania ri menda kana ri magoka riu he njuki akamateithiriria kugia kana na njuki akeherera muthako o magathi guikara na kana utingategeka thiini wa thi wana andu mangiuraga kwina uria o kindu kiumbitwo ni Ngai ombite mundu rume na mundu wanja na mundu rume manyitane akorwo ni ega miri magie ciana ni makugia ciana iwe njuki ni wedirie no wende kugia kana gaku guti mundu withuire uga ndukwenda mwana waku ndugithuire ko no wende kugia kana gaku kwimena na miaka to no irathie ri ndugibati umenye wena atiriri ni ngerete githaka no ndigerete bara tukonde bara ndigire na mucii reke njaria wacie ekenie ndimene aya no horo ndirauga atiriri kuga we nduguciara mutiguciarana ni kuga ati we ni wimenete ni withuire eka mundu ni ethurite tondu ta riu korwo tuticiaranaga tungiria thiru thiini wa thi oguo bururi uyu witu athungu mangire kuo imo ni atiri bururi ona guti mundu uratira gituria reke tuingire kuo no ndungiingira kuo ndaria wega eni guciarana ni kindu kia bata no urigia kana gaku eni guciarana ni aibata ona gutuka miaka ikiri mithiru ni wandigiciara joka ngithii kwa guthiagwo to kawaida uguo ni kuga atia ndauga atiri thino ndituragwo na mundu nende gutura thino miaka yake yothe no Ngai ndombiti uguo hani miaka uninaga ugokeragwo ati ng'ani ari guku mwaka muna ndaria wega haya thank you Jimmy thiini wa Promito na twina promotion twina ya Promito hihi Promito matanya manyu ni mariku matanya maitu na nigwenda njuki akiguire hori tondu ni ndona ni arahota gutangatha wega na gutariria wega nigetha amatangathirie uguo ri turauga atiriri mundu guka kwa Promito gatagata-ini ka riu na mweri 20 wa April kana wa kana hingure account kwa Promito nona ni nyumba ĩrĩa arenda gwakirwo na ambĩrĩrie kũrĩha kĩndũ kĩnini ithuĩ ta Promito nĩ tũkũmũrĩhĩra ciringi 100 tuanji mwaka ũcio wake ũguo mũndũ gũka auge nĩ arenda nyũmba ya 2 bedroom ĩrĩa ya 2.9 ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmũrĩhĩra 100 aruta 2.8 mũndũ gũka auge arenda nyũmba ĩrĩa ya 5.9 ithuĩ tũkũmũrĩhĩra 100 we arute 5.8 no na icio 5.8 ndarakĩendwo ciothe nĩ ambe akĩrute 30% ũguo wa 3 bedroom ũrĩa ũkwenda nyũmba na 3.9 nake no ũguo tũgwĩka tũkũmũrutĩra 100 no rĩu ĩyo nĩ offer ĩrĩa twĩtaga ya Easter holiday ĩyo nĩ offer ya hĩndĩ ĩno ya Easter holiday ya mũndũ ũrĩa ũgũka gatagatĩ-inĩ ka rĩu na mweri 20 ni ya Pasaka uri ogukira hau uguo ni ya Pasaka cio niwe tuguteithia na njira muthemba ucio riu ri uhoro ucio ni mwega kana njuke ni anyita uguo ni anyita niki twi nakio ndinjendaga njuke akanyita maundu makwa ni muraheana ciringi 100 kuri mundu ungenda gukorwo agiakirwo nyumba ngiri 100 ni cia kumuhuri kumutara gika wega muno uhete mundu 100 no to muthi to cio ngihe mundu 100 ina mahiga rori cigana rori imwe engio 15 nele 15 ndu wake muheta kiru hakwi rori mugwanja cia mahiga na ni bure na rori mugwanja cia mahiga cingeitwo handu ona atakwata nyumba ya ngorofa irabu ni mahiga maingi muno that's a good calculation ni horo wama rori mugwanja cia mahiga ingeitwo handu hamwe mundu itu ona ketare nyumba ya ngorofa enda gwaku uguo mundu cio ni rori mugwanja cia ndai ucio ni mundu wikitio mbere na maica make magatuika ma gucenjia mundu cio ni mukitie mbere muno ro amuhe bure na ndå ä kä rå ka må randå na nä eretwo offer tä thä inä wa season ĩno na season ĩno ũguo tũraiga nĩ wega rĩrĩ nĩ wega kũ boost andũ nĩgetha maume thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ koguo andũ nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩra atĩ gũkũ encourage we ũrutaga wĩra na kĩo we wĩrutanagĩria we itanya rĩaku nĩ kũgĩa na mũciĩ ũke gwa Promito nĩgetha ũgĩe na mũciĩ ũgĩe na mũciĩ nĩ offer ya ngwĩra njauga atĩrĩrĩ Promito nĩ marateithia andũ mũno tondũ nyũmba ĩrĩa wakĩrwo
ona nĩ kũhũraga njeki tondũ nĩ gũkomborithia tondũ nĩ ũragĩthũkũma nayo nĩ ũragĩthũkũma mbeca imwe nuthu yacio ikũma harĩ nyũmba ĩrĩa yaku na nuthu ũgakorwo thũkũmĩte ũkamatwarĩra mbeca icio tondũ marathiĩ ndege cia haro iria cia kũrĩa Njuki nyũmba ĩyo thutha wa ihinda inini nĩ ũmĩingĩrĩte. Okay, Jimmy, kwĩna most of the people andũ arĩa matwĩroragĩra kwĩna andũ aingĩ mũno a kĩrathi kĩa igũrũ na hena middle class na hena mũndũ ũrageria gwĩtungumania nĩgetha hihi mũthenya ũmwe akagĩa na hake. Promito nĩ hota kwa accommodate andũ othe kũringana na mwaka wa mũndũ oro wothe. Andũ ithuĩ qualification ĩrĩa nene mũno twendaga ũkorwo nayo nĩ ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo broti na nĩ yaku ĩna title yaku wĩna handũ ha gwakĩrwo mũgũnda na nĩ yaku rĩu ũngĩkorwo wĩ hau we wĩ customer witũ ũkona broti yaku na wendaga gwaka na ĩrathoma title yaku title nĩyo tũhũthagĩra a security ya gũkũrũgamĩrĩra ũcoke wethe kanyamũ kanini karĩa tũkwĩraga nawe ũrĩ easy wona wakahingũra account tũke tũrũthĩrĩrie tarĩu twarĩ nawe rĩrĩa twaugire nĩ tũgwakĩra mũndũ ũgwĩtwo Njuki. Njuki ndũĩ nĩ mũrata wakwa no igua tũkoretwo nake gũkũ matukũ maingĩ mũno na nĩ iguaga akiuga rĩrĩa akĩmenyire ndarĩ na kĩnyatha na shati ya kĩrĩa ya mĩcora ya mĩcora ya masquare ya masquare rĩu tũgoka tũkona nĩ ha ũrenda gwakĩrwo nĩgetha tũkageria tũgeka site visit tũkona nĩ hau tũgathima tũkona nĩ haraingĩrana. Qualification ĩrĩa nene mũno ta wĩũria nĩ andũ aigana mangĩ qualify ũguo twauga ũkorwo atĩ qualification ĩrĩa nene mũno ya gwakĩrwo nĩ Promito nĩ ũkorwo nĩ ũrĩ kĩea gĩaku na nĩ ũrĩ title ya kĩea kĩu kana nĩ ũrĩ mũgũnda waku na nĩ ũrĩ ũguo ũke twambĩrĩrie gũkũirigĩra kana twambĩrĩrie gũgwakĩra nyũmba ĩrĩa ũkwenda wĩ ũrĩ easy 30% wona wahingũra account construction account na ithuĩ kũu kũngĩ tũcoke twambĩrĩrie gũthiĩ tũthiĩ mbere as simple as that ndĩ no ũndũ ũngĩ ũrabatara rĩu kũu kũngĩ rĩ na ithuĩ tũtitindaga tũkĩraihĩrĩria maũndũ twĩkwĩraga ĩhĩ tuonie kũrĩa ũrutaga wĩra maũndũ marĩa tũgũkũria manini mũno tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrakomborete rĩ kana nĩ ũrutaga wĩra rĩ mbeca iria tũraigua nĩ mbeca ũngĩhota gwĩka atĩa ũngĩhota kũrĩha na tondũ turoya title yaku nĩgetha tuĩke security rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda title yake gacoka gũtuĩka nĩ yendio ĩhũrĩrwo ngengere tondũ ndanahota kũrĩha mbeca irĩkũ ti andũ aingĩ mangĩenda ũguo ona tarĩu kwa Njuki ona gakorwo nĩ kũrĩha arĩhaga ndangĩenda kũigua mũgũnda wake nĩ ũrahũrĩrwo ngengere kana no wende kũigua nĩ ũrahũrĩrwo ngengere ndangĩenda kũigua no ũrĩa gũkĩhana agĩkorwo mũndũ mwarĩkaine kĩirĩko na mũndũ ũcio ndarĩ mũrĩu ndarĩ mũrĩu ndanyuĩte njohi tondũ njohi no ĩtũmaga mũndũ aume wega-inĩ wa maũndũ mũndũ ũcio nangĩenderio mũgũnda kũringana na mũiguithanĩtie kĩea nyũmba ĩyo enderio mũndũ ĩthiĩ ngathĩti-inĩ na ngĩigua ũru tondũ nĩ rĩekirire kĩrore harĩ ũndũ ngwenda kũũria ũria tu mbeca ici mwĩraga mũndũ arute gĩcunjĩ kĩmwe igũrũ rĩa ithatũ nĩ mũcokagĩria mũndũ mbere ya mwendetie mũgũnda ũcio wake kaĩ marendia mũgũnda ti mũgũnda mbere ya mwendetie kĩea kaĩ marendia kĩea harĩ na kĩũria ndoria ithuĩ Njuki twenda kũmenya atĩrĩrĩ ndoria atĩrĩrĩ nĩ aroria kĩũria kĩega ndaiguire ta oragia atĩrĩrĩ ndaiguire ta ugire atĩrĩrĩ atĩ mũndũ nĩ arutaga gĩcunjĩ kĩmwe igũrũ rĩa ithatũ nĩyo 30% nĩyo 30% aroria atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa tũkendia nyũmba ũngĩremwo nĩ kũrĩha rĩ ũtuĩke nĩ twendia rĩ nawe nĩ wakĩrutĩte kanyamũ kanini akoria atĩ to tũgĩcokie nĩ mũcokagia twĩkaga atĩrĩrĩ ithuĩ tũkwenda ũcito watho wa kwendia kĩndũ ugĩte atĩrĩrĩ wa auction ithuĩ no mbeca angĩkorwo thirĩ witũ nĩ mirioni ĩmwe rĩ na nyũmba yaku twamĩendia mirioni 2 rĩ ithuĩ tũkuoya mirioni 1 mirioni ĩyo ĩngĩ 2 nĩ yaku haya nĩ mũkũrũmagĩra sheria na harĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ ho ũguo mwĩkaga sheria tondũ rĩrĩ angĩkorwo mbeca iria mũndũ ũcio iria arutĩte nĩ mwamũcokeria na kĩana kĩrĩa mwamũcokeria mũiguithanĩirie ndũkona mũndũ ũcio ndũkona mũmũtarĩte wega biũ na ndakaigue ruo nĩ kwĩhĩmbĩria indo ciothe tondũ kwĩhĩmbĩria indo ciothe ta gũthiĩ na njĩra ithatũ ĩmwe gatagatĩ ĩrĩa rĩngĩ mũico na mũico no kwahoka magũrũ hiti nĩguo yathire okay ona kĩũria Jimmy andũ arĩa me icagi-inĩ nĩ mũrahota kũmakinyĩra andũ arĩa me icagi-inĩ ta Njuki kana mũndũ ta ũrĩa ũngĩ tũtiakagera nginyagia kũndũ thĩinĩ mũno ta rĩu rĩrĩa ũkuoneka mũthenya ũmwe ndigũgũtwara kũrĩa tũraka kũndũ thĩinĩ mũno ngũtware ana gũkũ na Njuki
ngutware na guku na Ikuru ngutware na guku mwena wa Rift Valley ngutware ndiru ni undu tuceraga oro kuria Nairobi kuria kwi hakuhi na ithuĩ guku kwa Njuki guku twakire ri guku no kiuge ni town na ni ukuona ni turakera nginyagia Njuki na ri kundu thiini muno ini tu kilomita cigana kuma ha guthie Nairobi na ni kwa Njuki ni twakire kilomita 80 wacitari 8 kilometers kuma ha guthie Nairobi guthie hau mwandu arite ne ndonire tondu ndonire promito macitaraga hathara ndonire haha ndathire guthina gucoka ni maita mana ngari o wecire yatumite mbeca cigana andu aitu eno ngari o guthie thabari icio 4 ne tondu yajokirio haha ngari o na ne ngari ile ikinywa petru ureci ni mbeca cigana ciatumikire muthenya ucio gwicire genta cigana we ne nyonaga nyamo ya giacire gutarirwo mbeca ciayo to ne ngari ekunyua ndirakiona ta 10,000 ni ciathirire 12,000 iciathirire na higo tutitarite ndereba na tutirite na tutinyuite ngoragwo ciothe ndonaga ta cioka 15,000 turia 3,000 mbeca iria ingiekerirwo hathara iria yatumikire mbeca iria keki no aninire keki ni ndarĩire marĩire nau ndokire guku na ngĩrĩ ũguo na ngĩkua no njega ndĩ mũndũ eteire ũngĩ mũrĩe na ngĩtĩra mũndũ ndakĩiganĩrire ndorire he bata ndorire he bata na mũndũ ũcio watukuĩte mũndũ ũcio wanguĩte nĩ ndonire tangĩtuĩka mũthigari wa metro military nĩ mũndũ mwega na nĩ mũndũ ũĩ wĩra ucio wanyita kĩbara umwĩra we wagĩe kwandĩkwo military nĩ mũndũ ũcio wagĩrĩte gwake mũciĩ etagwo Njoroge umwĩre ũguo na ndamũheire kiugo kĩu ngĩmwĩra we wagĩe kwandĩkwo military nĩ mũndũ ũĩ wĩra okay atĩ nĩ mũndũ ũĩ kĩ process ya kũjoin Promito nĩ ĩrĩkũ nĩ hũthũ mũno no gũthiĩ thĩinĩ wa ng'enda-inĩ citũ uge akoneta website kana thĩinĩ wa email kana gutuhurira thimu kana guka wabici uge ni urenda kuhingura account utuhe details ciaku ciothe wana watuhe details ciaku ciothe tukuhingurira account na ciringi 30,000 thiku itanathira ithano tukorwo tucerete gwaku tuke twike kindu gitagwo site visit tuke tuone ni kurenda gwaka na ki uratwirite urenda gwaka tuone uria kiraingirana tucoke tuthi tukahariririe report iyo yumaga na document ithatu yumaga na document ino itagwo bill of quantities yumaga na report ya keri itagwo drawings na yumaga na report ya gatatu itagwo 3Ds kana images cia nyumba iyo tugakuhe tukareka wikare nayo thiku imwe kana thiku igiri umiruthagiriria wone kana nyumba iyo ni okambiceria ureciragiriria na kana ni ahana uguo wona ni agira na ni aingira no uguo bas tugakwira we wigirire gicunje kia 30 na ithu twethe gicunje kia 70 tukambiriria gugwakira oro uguo na kuria andu mekaga wega maugaga nie ndina cia nyingi nie na ndirenda kwambiriria gusevaga nda save ni ngukonda to ni undu uria njui piyo ni ati ni ngaka ona ko ni kuhi matwiraga nie ni njui ni ngaka ona ko ndimenyete piyo ni kundenda gwaka uguo ngwambiriria gusave akambiriria gusave oro kahora agacokaniriria gicunje ukaigwa ni acoka kagwa ni ndiracagurire ngwenda munjakire kundu gwitagwo Miru kana ndiracagurire ngwenda munjakire kundu gwitagwo Ruiru kana ndiracagurire ngwenda kundu gwitagwo Gitengera o kuria ngenda gucagura kuu guothe agaicagura riu ona arikiriria uguo ri ithu tukambiriria mwako process icio ingi tugathi tugeka search yake tugakiona girathoma we tutitikwenda gwaka kwene gukagia cira na ringi twakite kwene search no nginyagia thome ritwa riaku kuri andu moragia atiriri Bwana Karanja kuri andu moragia ati ungiko tari ndwina kia gia kurenda gwakwo ndwina taito ya kurenda gwakwo no wina taito ya kundu kungi na icio ni irathoma ritwa riaku to kuri tucemanagia nao makauga nie guku murenda gwakari kundie na taito tondu ringi ndiumite kana ni hindi turagayania na family itu uguo tukwiraga nawe utuhe taito ingi utuhe security ingi utuhe security ingi no na riu no nginya gitwike kindu gitagwo variation neyo ni cost yaku we na variation niyo no nginyagia riu ikorwa atirauga ina iguru
wa mbeca iria ithuĩ tũrakũhe. Tondũ inyuĩ nyũmba ĩno mũraka rĩ nĩyo tayo security nĩ tayo security itũ yonganĩrĩrio na kĩrĩa kĩu rĩ nĩtũmenyaga already nĩ ĩkĩrĩte value ya kĩrĩa tũkwendaga gũsecure. No rĩu ngĩkorwo ti ũguo no nginyagia angĩkorwo kũndũ kũngĩ ũrenda gũtwĩrĩra rĩ rĩu kũu no nginyagia tũthiĩ tũgeka variation neyo cost rĩ rĩu nĩ yaku ya gwĩkithia variation ĩyo. Nĩkĩo tũtendaga mũno ũtũhe kũndũ kũngĩ tũ insistaga kũu tũragwakĩra rĩ ũtũhe document cia kũndũ kũrĩkũ. Tweka search tuona nĩ gwaku nĩ twamenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũrehera cira kana tũthitange atwĩre nĩ tũrakire kwene. Nĩ twamenya rĩu kũu guothe nĩ clear. Rĩu nĩ tũkwambĩrĩria gũgwakĩra mĩeri 6 ĩgĩthira tũkorwo tũgĩkũrĩkĩria nyũmba yaku. We ume gwa gũkombora ũke gũkũ we kĩ ũrarĩhaga gwa gũkombora ũkongerera kĩndũ kĩnini ũkarĩhaga gwĩ gwaku ĩrĩa rĩu twĩtaga rent to own. Rĩu goka rĩu nĩ gwaku na rĩu kagĩa na thayũ wa meciria. Tondũ no ngĩrũthĩrĩria mũndũ ta Njuki rĩ ena thayũ wa meciria wa kũmenya kũrĩa araikara gũtirĩ na thirĩ na nĩ gwake na nĩ nyũmba njega na no arehe agenia mũthemba wothe. Kũratuĩka kwĩna andũ maramũcerera. No igua arauga rĩu andũ arĩa maramwenda nĩ ta mbathi ng'ima arĩa macokanĩrĩirie. Na rĩu mbere ĩyo nĩangĩraconokire kũmatwara nyũmba yake ya tene tondũ nonire ona rĩrĩa twathire nyũmba yake ya mbere tũtiaingĩrire ndangĩahotire kũhingũra. Nĩkĩo wagirie tũingĩre by the way ndwatwĩtĩkirie. Tondũ gũtiarĩ na mweke nĩ kwaiyũrĩte indo ta ngũ na indo ingĩ rĩu itingĩatũire kwarĩ hatĩka. We wakoma ngũ-inĩ ni ngũ-inĩ nĩ kwahatĩrĩrio nĩ kwaihũrĩte ũguo. Gĩtanda gĩaku gĩa tene Njuki gĩathire kũ? Gĩtanda ndĩnakĩo kwa ndungo na ndindeka atĩ nduko ndĩrega kuma nyũmba ĩyo kuma ĩthire nyũmba ĩyo kuma ĩkinya hau ĩkinyĩte tũtionanĩte na mũndũ gwĩtwo ndungo na we ngĩkwĩra ũũ nĩ ndaugire ũũ wambata rũgongo ũrĩtagwo ndungo woka kĩenda ũgetwo Kagoni. Ũguo mũndũ ũcio ena mĩciĩ maita merĩ tondũ gĩko kĩu wekire nĩ gĩko itarĩ ndona thĩinĩ wa Kenya na ndirĩ ndaigua mũndũ anakirwo nyũmba ya mahiga. Rĩu nyũmba ta ya Njuki rĩ karĩkĩrĩro kagĩa na thayũ. Tondũ reke ngwĩre bwana Ngugi no wage thayũ wa meciria angĩkorwo hingo ciothe o gwakinya mweri 28 no kũringaringĩrwo nĩ wamenya landlord ũkatuĩkaga atĩ nĩ ũrahenũkwo nĩ ũkũgĩa thĩna mũnene mũno. No ũcio nĩ ũndũ ũngĩkũgia mũno. Na rĩu rĩ tũkorwo tũgĩka ũguo nĩgetha tũrageria gũteithĩrĩria andũ magĩe mĩciĩ yao thĩinĩ wa goals kana thĩinĩ wa matanya marĩa metagwo ma SDG marĩa mekagĩrwo nĩ kĩũngano kĩa mabũrũri gĩgĩcokanĩrĩra gĩkĩgeria kũrũthĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wa ũkũri wa thĩ na ũrĩa ũrathiĩ. Sustainable Development Goals irauga atĩrĩrĩ atĩ mabũrũri ta ma Kenya rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mĩaka ĩgũka nĩ magakorwo nginyagia ta gũkũ gwĩ taũni rĩ nĩ mekwenda 50% ya kuo gwakorwo gwĩ taũni rĩ andũ aingĩ makorwo mena mĩciĩ yao andũ magĩkoma kwao. Gũkũ kwĩna andũ makĩria ta rĩu Nairobi ĩiki kana njĩkĩre bũrũri wĩ wothe gũratuĩka gĩcunjĩ andũ mirioni 4.6 maikaraga nyũmba cia gũkombora. 4.6 million maikaraga nyũmba cia gũkombora. Mathabu marĩa mangĩ maracoka makauga atĩrĩrĩ atĩ o mwaka nĩ kũrakorwo gũkĩbatarana makĩria ya nyũmba 250,000 na so far by mwaka wa 2019 nĩ kwarĩ na jamu ya andũ arĩa mendaga nyũmba milioni 2 no matirĩ na nyũmba. Rĩu acio nĩ ithuĩ tũrageria kweheria jamu tondũ andũ angĩ no marathiĩ magĩũkaga. Ta rĩu rĩ na gũkũ tũrĩa arathime mũno andũ maka appreciate bũrũri ta ũyũ rĩ kangũhe hanini ũhoro wa bũrũri ta wa Singapore. Singapore nĩ kabũrũri kanini mũno. Ndanagĩa na mweke wa gũcera bũrũri ũcio wa Singapore. Nĩ bũrũri mũnini mũno. Nĩ ta kaunti ya Mũrang'a ĩgayanĩtio maita merĩ. Bũrũri wa Singapore wothe na nĩ ũkũigua ũrĩa ũrĩ ngumo na maũndũ manene mũno. Kana ta kaunti ta ya Kericho ĩgayanĩtio. Kaunti ndageria gwetha kaunti iria nini. Nĩ kaunti nini mũno. No bũrũri ũcio gwĩtwo wa Singapore matiĩtĩkĩrĩtie andũ makorwo magĩaka manyũmba, nĩ thirikari yakaga manyũmba. Nĩwona yarĩkia gwaka manyũmba rĩ we ũgathiĩ ũkagũra nyũmba tondũ mangĩtĩkĩria mũndũ wothe ake nyũmba rĩ no kũihũre kũu mage gwa gũthiĩ. Rĩu nĩgetha kũgĩa na kamũbango kega rĩ thirikari yakaga we ũgathiĩ ũkagũra nyũmba
gwa thirikari na mundu akoragwo na mweke wa kugura nyumba gwa thirikari maita meri he maica maku maita meri he maica maku wanikinyia miaka 18 ugathii ukagura nyumba rita ria mbere iria itagwo ya mortgage ukagura iria iraingirana na kirathi giaku hindi iyo ungithii ukire wone family yaku nenehire ni ukenda nyumba ingi ni utigitie mweke ungi umwe wa kugura nyumba wathii wagura iyo maundu maku nweka ate no arikire tondu nao ni maikirite mikakati nigetha gutikage mundu umwe ukugura manyumba maingi agiriria ria angi magatuika ni magia manyumba riu ri kuma operitaga uguo na nyumba cia wona makari ni ndu wa ko bururi wao ti munene ri mambagiriria ikambiriria ta ngorofa ya 15 ni kwe nyumba ya betie nyumba cia guikara guku thi magatiga kwi open nigetha andu makona gwa kuhurukirira to matire na space nene riu gwenda ugerekanie bururi wa Singapore na ni uratuika na bururi mutongu muno no thiete na mbere na guku ri we wina kia giaku ona kwena mundu na 2 na 3 na 4 andu ona ni aingi muno na he mundu ratwiraga ati arathire gutara taito ciake arona makiria 100 iria igite nyumba tondu akuraga akiigaga akagura akiigaga tariu gundu ta guku kwa Njukiri Njuki mugunda wake wi wikari haha Njuki ariri no gwakirwa andu makiria 100 na gutigare one millionaire wa mugunda no gwakirwa andu ta 100 na gutigare riu kona atiriri rimwe tuti appreciate mweke uria twinaguo tocio even space land ati wina mweke wa gwaka haku kiria ungienda tondu icio cia thirikari ciakaga kuringana uria designite uria arenda mutingiharuka na piu tondu uragura nyumba njake nerikitie ino ri ya ino turakwira ri uraka yaku uria urenda taru ya Njuki twokiria gituthimira aitwira bafu ngenda ikoro ya fiti 3 by 5 ithu tukiandika uguo akiuga hara ndende koro ya 15 by 15 ithu na tukinenehia tukie koro ya 17 by 17 akiuga haha koro ni kiria ni riko ri kana haka riko gaka gakuruta ri ni ngwendaga kuona chimney yambate rute ndogo nginyagia iguru ndikae kuia teri angi wina mweke wa gutariria uguo othe tingo ciothe mundu agia mweke wa gutariria kiaria arenda gwaka na njira muthemba ucio igatuika ni waka na no ingirana riu andu bururi wa Kenya ri tukaga ku appreciate opportunities ta icio ati ni uraka gwaku ni uraka kirio kwenda ni ura design nikiure no ukagia na time yako participate kundu guothe andu makoragwo na njira muthemba ucio gwi kundu gutakoragwo na mweki ucio na nikio tungenda guteithiriria andu itu na tumere take advantage of that we ungihota gwaka wakirwo na to ndrakitio mbeca ciothe hindi iyo ri niki kingigiririria utuike ati ni ugwaka ni wikare ta millionaire uyu wikare ta millionaire uyu we riu ni millionaire andu othe niwe marenda niwe marenda andu niwe mareriria nyumba oi ndenda turikiririe yakirwo nyumba ni promito matugwete ni Kagoni ni James Kagoni ni ndio ni tari thahabu ya iguru matuini iroka iragwa hau ana andu marona matirona ta kou tari kuo gwakwa ni mararigwo ni horo wa nyumba tu ni ngemu tona mirorete uguo wandira ko ni mundu ungi nyumba ya muthemba icio cia muthemba cio acio naga mambata iko ciakirwo iko ciakagwo ku niko acionete turumuranga yothe no umicarie riu kire ito iri riria Njuki ariko hikire riria ariko hikire nagagia mahuti riria ariko hiki ni gondarigwo kiara giki ni gikaharuka mbete nikeharuke takia iguru uguo ni gikaharuka mbete mbete kwa kuharuka niki ndigia kuharuka kiara kwa kuharuka niki ndirwa gutunguha no wenda gwiko hiki Njuki guti mundu ngithura tondu ucio ni undu wa nduire aya ndu wake wa nduire ndio njiraga uite kwa kaitha wao ni ndukena ugitwa itha wa ng'ania we no kene ugitwa itha wa ng'ania ekeritwa rendi kwaria ati riri mundu utarenda andu ni ethuire ithu niturai kuhoera muno Jimmy muthuri uyu akigie na mutumia atanagithie muno mama ciri maundu senior bachelor macio ni maundu ma gutura thiini wa thi nginya thi gathira kuikania ni kawaida no nginya ukahikania kuikania no nginya uhikanie tondu riri ni undu wa kawaida
Haya, thank you. Tu kita kwa lihoregi Promito na tuna promotion hiyo twina nitukwenda guthina mbeko tukulikanie ni ati. Riu ni hinda ryaku we uratwirorera gukorwo kigia na mucie waku. Aiko itanya ryaku ni gwakorwo kigia na mucie. Uhingure construction account gwa Promito. Wahingura na wambirie process yaku. Promito marakwira aikoro mwako waku urabatara milioni 5 na ngiri 200. Nimegwikira ngiri 100. Promotion ino ihetwo nigetha gutiga ati ntwe encourage andu ingi muno kugia na mucie na moke gwa Promito nigetha majoini Promito nigetha miaka yo tuike yakorwo gicenjia na maundu ma matuike magukorwo makigacira. Gwenda kuhe uge cigo ciaku cia mwisho. Niĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũcokeria andũ aitũ othe ngatho, members aitũ othe ngatho arĩa tũrathiĩ na mbere na gwakĩra na arĩa mokĩte wabici-inĩ citũ, na arĩa ma-enquire gũtũhũrĩra thimũ na arĩa matwandĩkagĩra email na arĩa mathiaga thĩinĩ wa ng'enda-inĩ citũ cia social media na website na kũu guothe, arĩa mũikaraga thĩ cia nja, arĩa mũkoragwo gũkũ bũrũri-inĩ, ithuĩ kũmũcokeria ngatho. Tũmwĩre o mũthenya o mũthenya tũhingũrĩte mĩrango nĩgetha tũmũteithĩrĩrie-inĩ ũhoro-inĩ wa mwako, tũgwakĩre na tũgũteithĩrĩrie nginyagia na mbeca cia mwako. Ĩtĩkĩre gũtũhũrĩra thimũ 0729 506 506 0729 506 506 nĩ namba hũthũ mũno na ũngĩhota kũririkana ona ũtekũmĩandĩka handũ, kana ũtwandĩkĩre email info@promitolimited.com info@promitolimited.com. Wana watwandĩkĩra email ĩyo nĩ ũkũgĩa mũndũ ũgũkũnyitĩra, kana ũgĩũke kũrĩa wabici-inĩ citũ, kana ũthiĩ website-inĩ nĩ ũkuona ũrĩa gũteithĩrĩrie ũrĩa ũngĩtwandĩkĩra nginyagia email, na nĩ ũkũgĩa mũndũ ũgũcoka akwarĩrie na akwĩre ũrĩa agũteithĩrĩrie mĩbango-inĩ ĩyo tuhingũrĩte. Na toguo mũndũ ũgwĩtwo Ngũgũ wa Karanja agweta, twĩna promotion na offer ĩyo twĩkĩrĩte gatagatĩ-inĩ ka rĩu na mweri 20 atĩ nyũmba ĩrĩa ũgũcagũra nĩ tũgũkũhe wana wahingũra account na wambĩrĩria kũmake commitment ya gũsave, na ithuĩ nĩ tũgũkũrĩhĩra ciringi 100 harĩ project yaku. Na nĩyo Njuki waigua kiuga atĩ icio nĩ makĩria ya rori, makĩria ya 7 nĩ 15 Ndauga nĩ rori 7 cia mahiga maya ma kawaida cia kawaida. Oguo nĩ mahiga mangĩaka nyũmba nene mũno. Mabatari mahiga macio na uhetwo nĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna mwako, nĩguo Njuki arageria kuga. Ti andũ aingĩ mangĩkũhe 100 wĩna mwako agũikĩrĩria oro ũguo, na icio nĩcio ithuĩ tũrenda gũikĩrĩria andũ arĩa othe mekwĩregister me member na mambĩrĩrie gũsave gatagatĩ-inĩ ka rĩu ka mweri 20, tondũ ofa nayo ndĩgĩtũraga nĩ gwĩcokia nĩguo. So asanteni sana na rĩngĩ nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcera kwenda kwenjwo nderega kwenjwo wĩga kwenjwo rĩu tonga kairĩtu karĩa mamenyanire. Nĩ wanye mũndũ wananyenja njanenjwo na ndindenjwo nĩ mũndũ wa goro ta ũcio. Ũcio nĩ mũndũ wĩ wĩra wake kwenjwo kawaida na kũnyenja akenete. Rĩu ũndũ ũrĩa njũĩ no wende akwenja rĩngĩ. Rĩu ngũrie kĩũria nyũmba ta ya milioni 3 mahiũ matigatũra mameragĩrwo nĩ nyeki makiuragĩrwo ĩthia ihinda rĩigana atĩa? Mĩeri 6 kuma kũrĩka kwa nyũmba ĩyo gũkorwo ĩrĩkĩrĩire. Nĩ ũkuona handũ ũtũre mahiga maku matũre mameragĩrwo nĩ nyeki ũte ũitaga ũkarorie kana ũkuage rũni rwathira waita mahiga waita matirio mbeca igacoka igakwagĩra ĩtũ nĩ wĩkure rũni. Rĩu mũndũ agwake na ihenya mũno ona korwo nĩ mwaka mũgima kwa kĩrĩkĩtie nyũmba ĩyo nĩ kwa nĩ kĩndũ kĩa Njuki araiga atĩrĩrĩ, I like his idea, araiga atĩrĩrĩ handũ ha ũrĩa ona mũndũ abangaga mwako atĩ ũgũrage mahiga nginya rĩrĩa ũgaka rĩu araiga ũkagwa Promito magwakire ũrĩ handũ ha ũige mahiga mau handũ ũtũre wetereire ũrĩ hangĩ oro kahora. Andũ a metwo Promito mathiaga ta ndege iria monaga cia Njuki. Ũguo nyũmba yaku ĩrĩ thiru na wambire gũkomborithia ũguo nyũmba ĩrĩa yaku nĩ ũrakomborithia na ũgacoka oya mbeca ici mwena ũyũ ũngĩ ĩgakoya njeki. That is good. That's a good idea. Nyũmba nĩ ĩrakũhũra njeki ĩno to nyũmba ĩno ũkĩhana burĩ. Tondũ na Promito Promito tondũ ici mangĩnjakĩra nyũmba manjakĩre nyũmba yakwa ya gũkomborithia na ngori ingĩ nyũmba ĩyo nĩ ĩrĩheaga 300 kana 4 mũico wa mweri no nĩ kũndeithia kũrĩha Promito mbeca iria ciao. Hau nega nĩragũikia njuu handũ tũrĩa mbeca icio maragũtuĩra ona ũngĩtũra ũitaga mahiga kũu ũitaga material ndũkacigania no Promito tũbeca tũu tũnini
nĩ maraiganĩra. Haya, thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tukite guku nigetha gutigira ati no turathi na mboko tukirumirira maundu maria tukondo tugika na tugucokagiria ngatho hingo ciothe ni tondu wa gwitikagira gutwirorera. Nimuonete Njuki maundu make ni magirite oigaru nginya mucii riu ndiramenya riu ni akutikite confused tene riu arariga gwe kuhikia u riu ni guthura riu thina arigwo guthura u no gaiteithia karitu ukimuhe nduke karitu mundu umwe riu karitu no riuga no ri kweta we mwene turarie nake gwiraga umbani umbanagwo ni andu mari eri umbanagwo ni andu mari eri mai ugakureitha kana uria kana kaigwa mwiri tuga atiriri ani ng'anenderera kuhikio nende ahe mundu uranyenda tugie mucii akamba kera nyina nake nyina akate akera ithe akamwira nyina akamwira waji kunera ahe mundu uramwenda akamwira maria mathondeka mucii akama matige thondeke no cio arikirehwo ngimuone eni ikuo karitu ni mugwethana ni ngumwira ni kumuhe uhoro riu promito ono ndureu mabata muno tukihikanagia marenda gukuruta we wona mbeca icio nini no kone rugita gwaka nyumba ya milioni 3 ni magugwakira kurigana na mukuiguithaniria na nyumba guteng'eta ndege cia haro ni monaga ndege no mione haria ugucoka kumira tu ndege kaige nduramiona uno nyumba yaku iguthi uguo te kwihakiriria. Haya, thank you noiga wega tukurikirira kuga thiira wega tigora wega raria Njuki tigagia ndu makona na tuhoere nigetha tukirikiririe ni ndahoya ni andu aya guka haha ndamahoera ndauga atiriri ni mokire rugendo ruu na maumete mairo 80 na magakinya mucii ndahoera ndauga oro ringi macoke rugendo rwega o toguo mokire ngai ari mbere na nguo nigo ndahoya amen hey moke rugendo rwega thank you rugendo mbere ni ngai ukahoya ngai